Ngeithĩka mũno makĩria. Mwĩroreri, ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya mangĩ Ngai atũhe hwaĩ-inĩ mwega. Tũkwĩhoka atĩ nĩ watinda wega Wednesday ĩno njega ya mweri 22 mweri-inĩ wa July, kana ũyũ wĩna heho piũ nginya heho ĩgakinya kũndũ nĩ ĩraura 2026. Na ithuĩ gũkũ kwa Royal Media Services, mũno makĩria kwa Inooro TV, twĩna thayũ na tũgwetereire mũno makĩria nĩgetha tũhote gũgwĩkĩrĩra. Ũririkane ciĩhanda thinacara tũkoragwo na appointment ĩno ya kĩrĩra kĩũgĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na haha tũkwĩraga ndũrĩhaga ona ciringi, ndũrĩhaga oro na ndururu. Rĩu hwaĩ-inĩ tũkwenda kwaria kaũndũ kana ũndũ, ti kaũndũ, nĩ ũndũ, insulin storage. He ũhoro wĩgiĩ insulin. Ũririkane already nĩ tũramenya atĩ kwĩna andũ me na cukari maraikara naguo, nĩ mathiĩ thibitarĩ, nĩ maheo insulin. Insulin ĩno moka mũciĩ mamĩigaga atĩa? Angĩ matirĩ fridge, angĩ matirĩ atĩa, ningĩ mahũthagĩra atĩa? Nĩ ũwĩheaga kana ũgĩtheca insulin kũringana na ũrĩa wathĩtwo nĩ ndagĩtarĩ? Ndũgethece nyingĩ ũkĩrie gĩthimo, na kana wĩthece nini makĩria gũkĩria gĩthimo. Koguo maũndũ megemaine na insulin nĩmo tũgũkorwo tũkĩhutia hwaĩ-inĩ. Kĩũria gĩaku ndĩgĩetereire thĩinĩ wa 22488, koguo ndũgacererwo, na karibu tũthome hamwe. Dr. Ngatia, ũhoro wa kũrĩa Rhodes? Ah, nĩ wega. Yes. Wambui, ndacokia ngatho nĩ gũkorwo thĩinĩ wa program itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngũgeithia mwĩroreri witũ wa ũmũthĩ na njuge tũrĩ o kuo na tũrĩ thayũ na no tũraruta wĩra wa cukari. Na kwa ihinda rĩrĩ, wa mbere ũnjĩtĩkĩrie tu njokerie my brother Professor Ngatia ngatho na ndĩmũgeithie nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ anderire wega na akĩhe mentorship program, na thĩinĩ wa family itũ tũrĩ aingĩ, ngĩmageithie. Njoke ngeithie andũ arĩa tũrutaga nao wĩra in all institutions iria tũkoragwo kuo, ona arĩa angĩ tũnyitanagĩra nao in a different capacity. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ngenete ngĩririkana atĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa insulin. Na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ twarĩrĩirio gũkũ Inooro hĩndĩ ĩngĩ, although twarĩ thĩinĩ wa rĩmwe twarĩ thĩinĩ wa kĩroko nĩ kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ. Na And also- tũcokete tũkaria even afterwards nawe. Na ũhoro wa insulin naguo nĩ ũkĩte wega, na nĩ twatwarĩirie before insulin ĩtuĩkĩte kũmenyeka nĩ kwagĩa na ikuũ nyingĩ mũno. Ũguo insulin nĩ kĩndũ kĩna bata mũno harĩ treatment ya diabetes. Na anake arĩa mathondekire insulin erĩ mathondekire kuma research mekĩte, na yaumire ya mbere yaumĩte kũrĩ ngui, gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ, ona ndĩatheragio, nĩ gũtapwo yatapagwo. No nĩ mamenyete ciana ici kana andũ aya mangĩgĩa na insulin ona ĩhana ũguo no ithiĩ no ithiange na maica makorwo me mega. No nĩ yagĩkoragwo ĩkĩrĩ ona mathĩna mayo, ĩ nditũ. Magĩcoka magĩkĩona ndĩraigana, makĩona kĩgombe tondũ nĩ kĩnene rĩ, rĩu tũgĩũka harĩ ng'ombe, na nĩyo twakorereire yetagwo bovine insulin. Bovine insulin nayo nĩ yakĩrehire gathĩna tu tondũ nĩ yarehaga a lot of allergy nĩ ũndũ wa protein allergy, no nĩ yakĩhũthangĩrirwo mũndũ agĩgĩthũaga. Makĩona rĩu no tũgerie pork tondũ nayo nĩ kũruta insulin nyingĩ, na no twakorerera pork insulin. Pork insulin nayo rĩ, nĩ yarehire controversy, hakĩrĩ na mũithĩramu, hakĩrĩ na mũndũ ũyũ ũngĩ, nayo no yarehire protein allergy. Then rĩu tũgĩũkanga hanini, nĩrĩo kwagĩire rĩu the synthetic insulin ĩrĩa ĩthondekagĩrwo thĩinĩ wa industry. Synthetic insulin. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ mĩthemba ya insulin? Aca, rĩu tauga insulin itself na nĩtwamĩrutia kĩhumo kũrĩa yumĩte nginya gũka. Rĩu tuga rĩu the synthetic rĩu nĩ yaingĩrio thĩinĩ wa mũtambo na nĩ yaingĩrio thĩinĩ wa production, mass production of insulin. Insulin yambire kũrekererio mbere ĩtagwo lente, na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo soluble. Lente ĩrutaga wĩra mathaa manini. Yathecwo ĩingĩgĩra mwĩrĩ within 15 to 20 minutes, ĩgakorwo ĩingĩrĩte mwĩrĩ na ĩkanjia kũruta wĩra, na ĩgũthiĩ up to 8 hours, na no ĩkinye peak na mathaa 4. No after 8 hours ĩke atĩa? Ĩthire. Ũguo ũngĩheo hĩndĩ ĩrĩa kwahũthagĩrwo ĩyo rĩ, mũndũ abataraga gwĩtheca maita maigana? 3 oro mũthenya. No mũthĩ rĩu nĩ ngũgũtwara hau mbere wone kũrĩ andũ bado tũcoketie in that treatment program ya gwĩtheca maita maigana? 3 mũthenya. Then nĩ kwathondekirwo insulin ĩngĩ na andũ magĩ celebrate. Ngwĩciria thĩ mũthenya ũcio yareire ĩkenete hĩndĩ ĩrĩa gwathondekirwo insulin ĩtagwo lente. Lente insulin nayo rĩu mamĩtaga long acting, no nĩ yaremirwo nĩ gũthiĩ very long, ĩgĩkinya up to 18 hours. 18 hours na ĩkũingĩra mwĩrĩ within 30 minutes to 1 hour. Ũguo nĩ slow kũingĩra mwĩrĩ na bado nĩ ĩgũthiĩ 18 hours, ũguo ndĩngĩkaba 24 hours. No magĩcoka rĩu magĩkenia thĩ mũno after gũko hĩndĩ ĩrĩa mahotire gũ combine soluble na lente. Ĩgĩtuĩka mixed insulin. Rĩu ithuĩ rĩu nĩ twakorerera mixed insulin wega ĩkĩingaingĩra, no harĩ andũ ndingĩcokeria ngatho thĩinĩ wa Kenya, although the ministry nĩ yarutire wĩra mũno na nĩ kwarĩ na nduma na hau thutha, na nduma ĩno nĩ yokire gũthira. Reke tuge kuma hĩndĩ ya Kibaki, Ministry of Health nĩ yaheirwo resources nyingĩ, na resources icio ciarĩ cia mbere gwĩka research, sensitization, identification cia ciana iria ciĩna cukari, identification cia andũ arĩa mena marabatara insulin na treatment, na gũkĩgĩa na publication, na gũkĩgĩa na manpower gũthomithia andũ. Na hĩndĩ ĩyo nani ngũkĩiguithanĩtie nao no ngũkũrĩte wega, nyuma thĩinĩ wa andũ acio magũthomithagia, the trainer of trainers, tondũ tũkĩanjĩtie journey itũ ya diabetes 1997, 1997. Nĩ rĩu twaingĩrĩte, no rĩu ndoka thĩinĩ wa Nairobi County, rĩu nĩguoka rĩu kwamenyeka maũndũ maingĩ. No nĩ harĩ ngurubu yeyumĩririe, na nĩ ya ngurubu ĩtarĩ ya mandagĩtarĩ, ĩtagwo Kenya Defeat Diabetes Association. KDA. Na, KDA. Na ũcio chairman Mr. Magoko, tũgũcokeria ngatho mũno, nĩ njũĩ nĩ ũrora program ĩno, no arĩ mwarimũ, arĩ mũrutwo wakwa tũgĩka community training, na tũkĩma identify marĩ andũ ana, na nĩ agĩire opportunity na agĩthiĩ nja ya bũrũri, na macoka matiateire kĩoneki kĩu. Rĩu magĩũka magĩthondeka the support groups. Nĩ ũndũ wa gũkorwo na support group, ruo rũrĩa rwarĩ kuo rwarĩ availability of insulin, na insulin was very expensive. Nĩ mekire campaign ĩyo, na insulin ĩkĩamba ĩkĩrehwo by a policy of the government from whatever cost it was to 500 mandatory. Okay, nĩ njiguaga ũkiuga Rhodes, nĩ mũheanaga insulin free, because I want to believe, korwo ndirahĩtia research yakwa harĩa nginyĩtie, Rhodes is managed by, yes, Ministry of Health, but under county government ya Nairobi ya Sakaja thaa ici. So na mũheanaga free? Ĩyo ĩgũka in another program ĩgũciarwo thutha. Rĩu tũroka tuone ta insulin, nĩgetha rĩu tuone insulin ĩyo tũkũmĩ manage. Haya, then insulin ĩkĩanjia rĩu kũgĩa access to the people, na insulin hĩndĩ yatuĩkire more accessible rĩ, nĩ tuonire the revival of the kids. Twana tũrĩa twahinyĩkĩrĩire, twana tũrĩa ithuĩ twakorire tũgĩthondekwo diabetes rĩ, nĩ andũ marĩ na thĩna, andũ marĩ akuhĩ, andũ marĩ na kĩhara, na no twana ũguo, tondũ the growth was a difficult without insulin. Then nĩ kwagĩire na mwamko mpya, that is 2012 na hau thutha hau ũguo 2010, na nĩ kwagĩire rĩu World Diabetes ĩkĩnyitana na Ministry of Health, na makĩanjia gũthondeka program ya gũteithia ciana iria ciĩna diabetes. So rĩu twĩ ha so far, Dr. Ngatia? Let's come there. Tuoka rĩu nĩ insulin yanjia kũingĩha. Tuga rĩu insulin nĩ ĩthondekirwo. Nĩ insulin nĩ ĩthondekire na yathera, yacoka yagĩa na goro thĩinĩ wa bũrũri, yacoka rĩu yagĩa na raithi, accessible, no rĩu nĩ yacoka rĩu yarehwo nĩ macirika wega 2012, atĩ ciana iria ciothe ciĩna diabetes nĩ ciatuĩka no nginya cia access kĩ free insulin. Gwathondekwo program ĩtagwo CDIC, Change Diabetes in Children Program, na yekĩrirwo thĩinĩ wa institution iria twetaga provincial hospitals, ciakĩrĩ 8. That's where it started. Icio nĩcio ciarĩ hub, no nĩ gwathiĩ gũkĩgĩa ingĩ nyingĩ nyingĩ nginya akina Rhodes rĩu ciĩ fomu, na twa insulin yatuĩka accessible. Rĩu insulin nĩ nyingĩ na nĩ available, na ciana iria ciothe cikoragwo na diabetes ciĩ thĩinĩ wa program iheagwo insulin for free, igacoka ikaheo macini for free ya gwĩthima. Thĩinĩ wa CDIC, na nĩ tũcokaga tũgacimonta, na nĩ iprogressete wega, na the first old bunches of our kids nĩ ihikanĩtie, nĩ ihikĩte, ciĩ thĩinĩ wa ma institution ikĩruta wĩra. Na ndĩratarĩte ngona rĩu twĩna ciana 380 thĩinĩ wa our facility, na nĩ irathiĩ wega na nĩ ira access. Rĩu tũgũka harĩ insulin itself. Nona insulin ĩkuo. Haya, who is supposed to get insulin? Na Namba- andũ mũmũheaga atatũ. atĩa? Andũ atatũ. Wa mbere, ciana ici ciĩna diabetes rĩ, ciagĩire diabetes tondũ nĩ ciagĩire kĩndũ mostly gĩtagwo autoimmune reaction, na itingĩhota gũ produce insulin, ũguo ikĩgĩa na dry diabetes. Dry diabetes nĩ kuga o matira produce. What need to be done nĩ Nĩ maheo insulin, na maheo insulin matuĩkaga normal kids. Nothing special about it, they are just normal kids. They will survive like any other kids. Na nĩ tũhotete kũnina stigma atĩ mwana agĩa na diabetes, ũrĩa mwana anyitagwo agatwarwo kwa mũganga, agacũcũ wao anga nĩwe ũtamũtuĩrĩire mata. No those, na, those stigma has gone. Mwana agĩa na diabetes nĩ ambĩrĩrio insulin, na nĩho tũmeraga wagĩa na diabetes no nginya wĩtĩkĩre insulin angĩkorwo nĩ diabetes ya ciana, tondũ kangĩrega nyina gatiĩkaga atĩa? Gatihonaga. Na insulin rĩ, nĩwe nyina wao waku. Then Ngurubu ya kerĩ. Ngurubu ya kerĩ, icio nĩ ciana. Ngurubu ya kerĩ rĩ, nĩ andũ arĩa mena diabetes, andũ akũrũ mathiĩrĩire mathĩna maingĩ makũrũ ma kũmanage diabetes, na nĩ manjĩtie kũgĩa na complication cia diabetes. Maheo insulin kwa muda nĩgetha tũgerie kũ reverse the damage. No makinye handũ na tweherie insulin completely. Number 3, nĩ harĩ group of people marathiĩra a special treatment program, maybe cancer, radiotherapy. They are not responding to oral medication, kana nĩ mũndũ mũthĩnje nda, ndangĩnyua ndawa, nĩ agũtwarwo in the institution ya kũhũthĩra insulin for a short period of time nginya hĩndĩ ĩrĩa akareverswo back to oral. Number 2, o thĩinĩ wao, mũtumia wothe angĩoha nda ndagĩrĩire kũhũthĩra ndawa, agĩrĩire gũthiĩ on insulin if need be. That is ena gestational diabetes. Ena mũndũ wothe wohete nda. Wohete Mũndũ nda. wothe wohete Ena nda cukari na atarĩ. ndagĩrĩire kũhũthĩra oro, tondũ nĩho wakorirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo the effect of drugs toward the growing child, Child. Teratogenicity. Na kũrĩ hĩndĩ tũgĩkũra wako twakorire kũrĩ andũ maciarirwo ũguo matarĩ magũrũ, matarĩ moko, phocomelia, na that situation was highly associated with a certain drug yahũthĩkaga tene ĩkĩmanage hypertension in pregnancy. So rĩu nĩ gũkĩte gũkarorwo gũkoneka tũtiagĩrĩire ũguo, acio nĩo makũhũthĩra insulin. Rĩu tũke tũrore the techniques of insulin use. Usage, eh. Kĩndũ kĩa mbere rĩu tũkwambĩrĩra, rĩu nĩ twakĩgĩa na insulin. Wĩnayo. Twĩnayo rĩu. Mũndũ egwĩtheca atĩa? Nĩho tũgũka. Egũtheca kũ? Nĩho tũgũka. No rĩu rĩ, harĩ mũndũ ũgwĩrwo ethece insulin ĩrĩa ya gwĩtheca kĩroko na insulin ya hwaĩ-inĩ. No rĩu World Health Organization, World Diabetes Federation, Ministry of Health Kenya, through the guideline ĩrĩa ĩkuo latest, ĩrauga angĩkorwo cukari ũyũ nĩ wa mwana ũrĩa rĩ, rĩu tũtige kũmatheca ũrĩa tũrathecaga tene atĩ kĩroko na hwaĩ-inĩ, tũthiĩ in the treatment program ĩtagwo basal bolus. Basal bolus nĩ kũhũthĩra ndawa igĩrĩ itahanaine. Ndawa ĩmwe rĩ, ĩgũkorwo ĩrĩ soluble insulin kana Novorapid, ĩrĩa tugire ĩrutaga wĩra mathaa 8 ĩgathira. Ũguo agwĩtheca maita maigana? 3. Na agĩcoka gũthiĩ toro rĩ, ethece the long acting, the lente insulin. No na kũrĩ ciana ingĩ, no na icio nĩ dosi cigana? 4. No nĩ kũrĩ ciana ingĩ rĩu cirarekomenderwo ithiĩ dosi 5 per day, nĩgetha tũgĩe na optimal control ya cukari na tweherie complications of diabetes. Na ngũrie Dr. Ngatia, mũndũ ũrahũthĩra insulin no ekũbindwo kũhũthĩra ndawa cia oro cia kũmeria cia cukari? Nĩ tũgũka, ũcio nĩ ũmwe tweheria acio, icio nĩ ciana. Then andũ aya angĩ rĩ, kũrĩ andũ meragwo ũhũthĩre ndawa cia kũnyua kĩroko na ndawa ciaku cia kũnyua cia kawaida, na ũhũthĩre the long acting insulin. Harĩ mũndũ ũngĩ nake arahũthĩra insulin, at the same time nĩ aranyua ndawa as a combination, na ciothe nĩ njĩtĩkĩrie thĩinĩ wa guideline. Ũguo rĩ, complication iria tũronaga tene cia diabetes nĩ igũthira kana nĩ ikũnyihanyiha andũ mathiĩ na mbere gwĩtĩkĩra use of insulin. Na insulin nĩ ĩgũka gũcenjia complication na mathĩna marĩa andũ maragereire ma diabetes. Ũguo kĩhonia nĩ gĩkwagĩra, no thĩna witũ nĩ kĩ? Na ngwarĩria mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩ ngarari nyingĩ mũno, tondũ Wĩraga mũndũ na rĩu harĩa twakinyania kũringana na guideline ũrĩa ĩhana, cukari waku ndũra respond, nĩ tũgũgwĩkĩra on insulin maybe for 3 months, short time, nĩgetha ũgĩe na sensitivity, tuone kana nĩ tũgũkũruta. Ũkona mũndũ ũcio nĩ arega, na andũ acio nĩo maracoka gũthiĩ to the end gwĩkora nĩ maragĩa na complication very early. Number 2, harĩ diabetes tũtaramenyete na nĩ twaikara kahinda kanene mũno, na tũtingĩ nĩ gũikara, tondũ diabetes type 1 nĩ ya ciana nginya mĩaka 30, diabetes type 2 nĩ ya andũ akũrũ, old people. No na nĩ tuona kuma mĩaka rĩu kuma 50 60 ona kana 70. No nĩ kuga kuma 30 to 50 matikogea. Nĩguo na rĩu nĩo tũragĩa na diabetes aingĩ. Yes. Rĩu haha nĩho kĩkũnduĩka discovered most of this diabetes iroka nĩ ũndũ wa maũndũ maigana merĩ, na iclassify na maũndũ merĩ. The biggest percentage ĩretwo RANDA, latent autoimmune delayed diabetes in adults. Ĩno RANDA ya mĩaka 30 nginya 40 kana 50 rĩ, nĩ kuga mũndũ ũyũ agĩa diabetes o ta ĩrĩa agĩire mwana, ũguo agĩrĩire gũputwo on insulin. Na biggest population ya andũ acio marĩ on oral. Okay. Wathiĩ kũmera tũcenjie na ũguo nĩguo kũrĩ, ũkona mandire nake ũkona nĩ akũgĩa complication tene. Acio kerĩ nĩ tũkũgweta. Aya, rĩu acio angĩ tũkuga nĩ ĩtagwo secondary diabetes, na yũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ known cause, maybe nĩ infection kana kaũndũ ta kau. Njĩtĩkĩrie nĩgetha tuoka ũke na kĩũria gĩaku 22488, na haha nĩho tũgũkũrorera atĩrĩrĩ, nĩguo nĩ wanengerwo insulin, nĩ kũrĩ tũrerwo ciana ikũtheca nginya andũ cia matano mana ũguo, but nĩ he gwĩtheca, tondũ rĩmwe nĩ tũkoraga nginya problem ya mũndũ ndaramenya gwĩtheca atĩa. Akorwo nĩ ũinũka na insulin mũciĩ, nĩ tũĩ atũ ithuothe tũtihanaine, aca. Nĩ ũgũkora mũndũ wĩna fridge mũciĩ, kũngĩ gũtirĩ thitima, nginya iria twerirwo cia last mile itirĩ ciekĩrwo, kũngĩ nginya hita rĩngĩ matirĩ na atĩa. Ũkũiga insulin ĩno atĩa na kũmĩhũthĩra atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩgetha ndũgakorwo tu no insulin ũrahũthĩra no ndĩraruta wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. 22488, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia, those landscapes you've only seen in photos, hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ĩtĩkia kana ũke wone twĩna project njerũ twa gũkũ Gĩthioko, mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100 na tũrakwenderia bei ya 150,000 cash. Wona njega ploti ici tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha na deposit no ciringi 50,000. Bwana Ndũnga, wĩra witũ mũnene tũiguire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda, harĩ mo nĩ imba, thitima, maĩ, cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane, kũrehwo kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ewe kĩmwana, ploti citũ cikoragwo na ready title deed. Wagũra mũgũnda tũgakũnengereria title deed. Eni no. Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Eta njĩra wega na ndũkahithe. Kĩndũ kĩu ũranyuire kĩhehu nĩ kĩrĩkũ? Kana hihi ũraiguire gĩgĩcama wega? Ũrenda kuga ndũmenyaga ũtiganu wa indo ici cia kũnyua? Kwaria ma rĩu, ndikoragwo ndĩ mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ rita rĩa gatatũ niĩ rĩu nĩ ngũkorwo ngĩhotana. Kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent. Consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio, onakorwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara okuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ, ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe, tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo kĩ spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria. Kwa mũhiano cakwĩgwe rĩ, na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ, savings yakwa ngacirikava atĩa? Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo, mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ file divorce? Ithuĩ na ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sacco ĩyo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Nĩ twacokereria twĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Welcome back, na tũrathiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ insulin na ũhũthĩri mwega wa insulin. Na kuga atĩa tũrarĩria ũmũthĩ? Already andũ tũĩ atĩ mena mũrimũ wa cukari na magetĩkĩra na magakorwo atĩ nĩ mambĩrĩirie ũrigitani na nĩo marathiĩ na mbere na kũrigitanwo, na kĩũria gĩaku nĩ ndĩrakĩona gĩgĩũka thĩinĩ wa 22488. Twĩna Dr. Ngatia, na Dr. Ngatia, he mũtumia twendete mũno tũthikagĩrĩria etagwo Jane Wanjirũ wa Mbũrũ, kana nyina wa Tony, kana nyina wa Brian, mwanake tũrutaga wĩra nake gũkũ, akoragwo kũrĩa ũguo mwena wa Lucky Summer. Koguo nyina wa Tony kana nyina wa Brian, Jane Wanjirũ witũ wa Mbũrũ, ũkĩgeithĩke na ngatho nĩ tondũ rĩrĩa itũ we our fun every day. God bless you so much. So Dr. Ngatia, tũcoke he andũ a kerĩ. Ũkugaga gĩcunjĩ kĩa mbere nĩ tũkũgwetete wauga atĩrĩ kuma mĩaka 30 nginya 50 tũtingĩrwo atĩ ona ithuĩ tũtiragĩa diabetes 30 to 50, na tondũ uga diabetes ya ĩno ĩngĩ type 2 nĩ ya kuma 50 gũthiĩ na igũrũ, na ĩno ĩngĩ type 1 nĩ ya ciana below 30. Ũrenda kũnjĩra mwana wa below 30 years nĩ mwana mũndũ wa mĩaka 25? Rĩu acio othe mataragwo marĩ ciana. Ciana. At is diabetes type 1, diabetes of the children, 0 to 30 years, na tuga that is macio makũhũthĩra insulin. Tene tuga nĩ insulin dependent, no rĩu nĩtuona mũndũ ũngĩ nake kuma 30 nginya 50, twĩcirie kana nĩyo tweta landa, na nĩ ũcio akũhũthĩra insulin purely. No nĩ kũrĩ andũ angĩ nao maragĩa na diabetes na mĩaka ĩyo, na ĩrakorwo ĩkĩrehwo mũno nĩ tũramĩta secondary diabetes, no ĩrehwo nĩ other known factors cingĩtuĩka investigated na imenyeke. To the women especially, now ndigũkiuga your age, no nĩ hau your age ũguo ĩ, kĩndũ hau 40 ũguo, 40 kĩndũ ĩ, nĩ kũrakorwo na ũhoro wa hormonal imbalance, na ĩrarehwo mũno nĩ ovarian cyst, na andũ acio nao marakorwo nĩ ũndũ wa hormonal imbalance, nĩkĩo maragĩa na kĩ na diabetes. Ũguo mũndũ ũyũ wĩna diabetes rĩ, no nginya understand which type of diabetes, what is the pathology behind development of diabetes. Diabetes ti kĩrĩa ti tũirio tũkore hamwe tũrĩanĩrie. Rĩu tũke harĩ insulin. Insulin, kĩndũ kĩa mbere rĩu tũgũthiĩ insulin techniques, na nĩyo ĩrabĩrwo andũ aingĩ mũno. Tũkwambĩrĩria the dose of insulin. Angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ diabetes type 2 rĩ, kana nĩ ena secondary diabetes, tugire aya ti arĩa nĩndĩ a diabetes atĩ type 1 ciana, nĩ tuga rĩu diabetes type 2, akũhũthĩra insulin 0.3 to 0.5 international unit per kilogram body weight. Nĩ kuga angĩkorwo mũndũ nĩ mũritũ wega tani kilo 90 rĩ, na twamũhe 0.3 rĩ, nĩ 0.3 multiply by 90. Cigũka cigana? Cigũka 27 unit. Ethece two third kĩroko na third hwaĩ-inĩ. Ũguo nĩ ta kuonania gwĩtheca ci 27, ndagũgĩtheca kĩndũ 18 na 7 kana 7, 21 unit, ona eh? Angĩkorwo mũndũ ũyũ arabatara unit 0.5 rĩ, ndagũgĩtheca unit 45 kĩroko, ethece 30 na hwaĩ-inĩ 15. Rĩu insulin no ĩtarĩrwo harĩ type 2 kuma hau, no harĩ type 1 ciana ici ingĩ rĩ, no yambate nginya 1 unit. Rĩu ũguo insulin ĩkagwo mathabu per kilogram body weight. Weight, okay. Nĩguo? Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tuona dose. Haya, mũndũ ũcio rĩu ndakĩtarĩrio ũrĩa akũinũka na insulin. Principle number one ya insulin, insulin ĩkoretwo ĩigĩtwo thĩinĩ wa cold chain. Ũguo ĩkĩtwo ĩ hehu, na nĩ yagĩrĩire gũtwarithanio na ĩigwo ĩ hehu. Temperatures. Ĩ temperature ĩ hehu. Ũguo insulin ũrĩa yaumire India ĩgĩũka kũu guothe, ĩkinyĩre Wambũi, yagĩrĩire nginya ĩstorwo nĩ Wambũi at that temperature. Ũguo gũtirĩ insulin yagĩrĩire gũkorwo ĩtarĩ fridge. However, na tũnoti wega, insulin on use should not be kept in a fridge. Insulin ya tũrahũthĩra ndĩagĩrĩire kũigwo fridge, especially angĩkorwo nĩ ya gacuba. Akorwo that is nĩ ũmĩtumũrĩte. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩtatumũrĩtwo no ĩigwo. No yagĩrĩire gũkorwo ĩ njige. Ĩ fridge. Ĩĩ. No ĩrĩa Ĩrĩa ĩtumũrĩtwo ĩtumũrĩtwo ndĩkaigwo fridge. Ĩigwo at room temperature. Room temperature nĩ twĩkĩte standards nyingĩ cia kũrora ũrĩa insulin ĩkũigwo na ĩikare ĩ muoyo, tondũ insulin ĩ muoyo. Haya, insulin no ndumũre rĩ, ĩngĩigwo fridge rĩ, fridge kwĩna rĩera rĩrĩkũ? Rĩhehu. Humid. Nĩguo? Yes. No nĩ ũraruta insulin 20 kana 30 units o mũthenya. Space ĩyo ĩtigaraga hau thĩinĩ ĩtigaraga kĩ? Ĩgũtigara. Nĩkĩ gĩtigaraga waruta insulin? Koguo that means maĩ no ma occupy na ihenya. Tugĩre mũthikĩrĩria, ĩgũtigara empty. Empty. Hatirĩ Empty nĩ kĩndũ. Vacuum. Yes, vacuum. Nake mũndũ wa DCP na wa UDA wa kũrĩa guo national marauga atĩrĩrĩ, there is no vacuum in this country of leadership. The other tiguo Marauga. Atongoria marauga ona mawabici-inĩ. Ũguo tondũ gũtirĩ vacuum rĩ, space ĩno no nginya ĩihũrio ĩno ĩcuba, na rĩera rĩrĩa nĩ humid, ũguo rĩera no nginya rĩingĩre. We call it kissing. No nginya ikare kĩgamba rĩera rĩingĩre. Rĩera rĩrĩa rĩ fridge rĩna kĩ? Rĩna humid maĩ. Ũguo maĩ no nginya marĩingĩra, maingĩre thĩinĩ wa cuba. Na nĩtwekire demonstration ĩyo harĩa Gaira Road Days, na tũgĩka na kĩama kĩa na Ministry of Health, na tũgĩka na andũ a Kenya Diabetes, na nĩtwatongoragio nĩ arĩa matũfinancaga, tondũ nĩrĩo rĩu twathondekire insulin storage fridge ya mũciĩ. Yaumanire na hau. Rĩu nĩ twaigaga insulin, tũkaruta, tũkamĩiga, tũgoka rĩu tũgathima, tũkĩona biũ nĩ ingagĩria maĩ na nĩ ĩcenjagia nya Wa insulin ĩrĩa ĩgũtigarĩte. Ĩrĩa ĩgũtigarĩte. Nayo insulin rĩ, tugaga nĩ hũrĩ. Kwenda kuga nĩ virgin ĩno, noguo tũkiugaga. Is a holy and ũguo ĩ maĩ nao mangĩ drip thĩinĩ, Nĩ mathũka. the holiness ĩgathũka Nĩ na ma-contaminate. ĩgatuĩka denatured. Nĩkĩo wonaga mũndũ ehũthagĩra insulin, agetheca, agetheca, na cukari wake ũtũraga igũrũ, and that's for a fact. Tondũ Na insulin nĩ njũĩ ĩrĩa nĩ marona nĩ that is hinya. very true. Ũguo ethecaga insulin nguo, no kuma India ĩkiuma kũrĩa yaumire, ĩkiuma Nyahururu thibitarĩ, ũkĩnengerwo ũgĩkinyia kwanyu, hau nĩho yakuĩrĩire. Ethecaga, agetheca, no ethecaga insulin nguo. Ndĩrĩ na kĩ. Number 2, rĩu nĩ tuona ũhoro wa insulin storage yagĩrĩire gũkorwo at room temperature. Nĩ rĩu twathire tũkĩrora kĩndũ kĩrĩa kĩngĩoneka mostly kĩingĩ mũno thĩinĩ wa mũciĩ, tũkĩona gakombe karĩa kanyuaga cai, maĩ mũciĩ. Ti gakombe, nĩ ta gakirathi ka aluminium, getagwo aluminium, eh? Nĩ gakirathi common to all Gĩkombe kĩa homes. mabati. Ka mabati. Na nĩ kũrĩ gabakũri kangĩ bado ka mabati ka aluminium. Tũkĩkora atĩ kanyua maĩ gĩcagi-inĩ kĩ, by the way, na mĩkawa-inĩ, tondũ tondũ nĩ kahehu. Nĩguo ũguo gateaga heho, gateaga ũrugarĩ, gakagucia heho, na nĩkĩo wekĩra maĩ ũigua ta marĩ mahehu. Tũgĩgeka na gũgathima, na twagathima tũkĩiga under the bed, room temperature, na insulin ĩyo ĩgĩkorwo ĩ viable for a long period of time. Tũkĩũria ministry na athondeki, makiuga insulin can sustain itself for a long period of time, a month or above. Ũguo waheo insulin rĩ, ũkwandĩka watumũra rĩ, date ĩ haha gakombe-inĩ gaka, ũguo twandĩke date ĩrĩa wamĩtumũra, nĩgetha wone consumption rate yaku. Nĩguo ũngĩmĩnina tene ũrĩa ũtaninaga, thiĩ kuonania nĩ ũrethecire nyingĩ. Ũguo nayo insulin, andũ aingĩ nĩ magĩaga na kũmĩmenyera, ũkagucagia, ũgetheca ona ũkĩaragia. No nĩ abatiĩ gũthima. Agĩrie gũthima, okorwo nĩ unit 20, ũgucie 20. No andũ aingĩ nao nĩ morire maitho. Na magĩtuĩka adjusted na kuonaga ũrĩa marenda. Ũguo no wĩcirie mũndũ nĩonaga na nĩ gũciria eciragĩria. Na nĩkĩo wonaga mũndũ etheca agathiĩ into hypo, agakorwo nĩ athiaga hypo ũtukũ, cukari nĩ ũcokaga ũtukũ. Okay, tondũ Ũguo no mĩthece nĩ nginya mĩũru. Twĩkagĩre nginya aciari acio maretheca na nĩo methecaga, tũmekagĩre kĩgeranio kĩa maitho. Ngũrie Dr. Ngatia, mwamahe syringe cia kũgucia insulin, nĩ syringe mũmaheaga then agacoka akamĩkĩra, kana o ũrĩa agucia noguo ĩgũthiĩ thecete directly? Aca, mũndũ akoragwo na indo igĩrĩ. Ũkũheo cuba na ũheo syringe. Ũguo syringe ĩno nĩyo ũrĩhũthagĩra wĩthece maita merĩ matatũ, ũkaeheria ĩyo, ũkarehe ĩngĩ ũgĩtheca. Rĩu reke tũke tharie techniques ya gwĩtheca. Nĩ tuona storage rĩngĩ handũ hahehu, na kau nĩ ka mbere. Nĩ twathondekire tũmĩkebe tũngĩ ũnyitithanie kamũkebe ka o kau ka aluminium kana karĩa ga plain sheet, round ya mbere na round ya kerĩ. Round ya mbere rĩ, between round ya mbere na ya kerĩ rĩ, wĩkĩre mũthanga na mũthanga na charcoal, makara ũtukanĩtie, na ũkahinge, wĩkĩre maĩ. It cools very well, nĩ kahoragia wega mũno na temperature ĩgacoka thĩ, na nĩ twamĩthimire tũkĩona kanyamũ kau nĩ kahotaga kũhoria wega mũno. Twagetire the homemade fridge. Gathondekaga o ta ũrĩa twathondekaga. Andũ arĩa mathondekaga tũnyitĩra nĩ macokio wĩra. Kagwatĩra. Ĩ, kagwatĩra, tondũ nĩ kamũkebe ka raundi ka mbere na karaundi ga kerĩ, gatumwo haha thĩ, gacoke haha ũguo gatumwo na wĩkĩre ngunĩko na hatigwo karima gagwĩkĩraga Gakũrũta thĩ. maĩ, ũgakaiga ka insulin gaku hau na insulin igaikara wega at a room temperature. Nayo storage nayo nĩ njega, no nĩ ya gakombe karĩa ka aluminium nayo no njega makĩria. Kũrĩ andũ ndanona makĩiga thimiti-inĩ, is it alright? Ah, rĩu tũtingĩhota gũ compound biũ thimiti, tondũ thimiti ithiaga ĩgĩcenjagia. Morning hours nĩ hehu wega, no nĩ yũke ĩcenjie, no gakombe gaka gaticenjagia. Ĩ tairo-inĩ no? Ona wamĩiga tairo-inĩ no kũrĩgĩa na change, no wamĩiga gakombe-inĩ gaka, then every person ũraiga insulin in those cups agĩe na thermometer. Koguo mathiĩ magũre tũkombe tũrĩa twa mabati. Ĩĩ, na thermometer. Ũkaroraga temperature yaku nĩ kagĩrĩire kũhoria up to 10 and below. Harĩ andũ angĩ mahũthagĩra technique ya nyũngũ. Na maĩ. Yes. Aya, insulin ũngĩmĩiga, ona kũrĩa maigaga na mũkebe na magekĩra spirit na magakunĩka, o ũrĩa twatarĩria ũrĩa wa fridge, noguo spirit ĩno ĩrĩhota kuma na ingĩre thĩinĩ wa cuba na no ĩrĩthũkia insulin. Na nĩ twekire ũguo, tũgĩthiĩ tũkĩroraga indo icio na nĩ tuonire those storage methods nĩ cumbersome. Cumbersome nĩ kuga ciĩ thutha. Rĩu andũ arĩa mena advantage hanini nĩ mũndũ wĩna insulin pen, tondũ nayo pen ndũngĩkiuga nĩ kũgucia maĩ ĩ thĩinĩ wa fridge. No angĩkorwo ndũrĩ na fridge, still no ũkũmĩ modify na ũmĩige in that cold structure at a room temperature, ona ĩrĩa hingũre na nĩ ĩgũikara wega. Then wĩcirie concept, cũcũ ũcio mũkũrũ arakuire na hau hanyu na ndagũtwarwo mocarĩ rĩu na no igagwo fridge ĩ, aikaraga atĩa? They stay very nice. Na ndaingĩrĩte kũndũ ndacokire kũigua kwarĩ na cũcũ waigĩtwo kũu ũguo home fridge. There was no order, there was nothing. The concept ya gũthondeka fridge ya mũciĩ, not ĩyo ya barafu ya kũ-preserve, and it work very well. We he he. Number two, insulin ĩ muoyo, ũguo ndĩinainagio. Nĩgetha woya insulin no kũmĩbĩra, ũkũmĩbĩra ũguo, no ndũngĩmĩinainia ũguo. You do not shake. Kũrĩ andũ megaga atĩ ũguo no ũguo, iria nyingĩ nĩcio igũaga. Just put it na nĩ kwenda ũkwendaga gwĩtheca na rĩu no weka ũguo na weka ũguo ya ta gakagwa. Insulin mĩoe, mĩigĩrĩre guoko-inĩ, just roll it, just roll it, just roll it, nĩgetha ĩiguane na ĩiguanaga, tondũ insulin ĩrĩa tũrahũthĩra nyingĩ nĩ mixed, which is combination ya rente and soluble. Ũngĩcitiga ituĩkaga maĩ, iga separate. No nĩgetha ciguane, just roll it. Good. That is another technique. Number two, injection site. Ũguo tuga insulin storage ĩigwo handũ hega na insulin on use ndĩgakorwo ĩ fridge. Number two, tũgwĩtheca Around mũkonyo kĩroko, tondũ Ngai nĩ atũheire tũmaguta around mũkonyo. O mũndũ wothe, ona ũrĩa ũhĩnjĩte atĩa, hena tũmaguta twĩ hau mũkonyo, nĩgetha insulin ĩthiĩ kahora, ĩthiĩ kahora. No ũngĩtheca insulin gũkũ kĩroko, ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ narua, gwĩkinya thaa 4 ũkona mũndũ ũcio nĩ arainaina, tondũ macu iria rĩ nĩ igũtwara narua. No haha nda ndĩthiaga mũno, ĩthiaga o kahora, the storage nĩ kũingĩra kahora. So nĩ around, wĩke guoko gwaku ũguo, na no ikuona kanua gaku ũguo haha around the mouth, o ũguo ũthimĩte na guoko gwaku haha, ũikũrũkie harĩ mũkonyo, tondũ mũkonyo naguo no kanua nĩko twarĩaga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩwe ĩngĩ ya mamu tũtanoka thĩ ĩno ĩngĩ. Yeah. Nĩ tũgũcoka wona tũigua matemo ma mohoro. Na he mũndũ ũrauga, "Thank you, Dr. Ngatia, you treated my wife and today she is a diabetic free. God bless you, Reverend Wanyoike wa kuma kũrũgwo mũno wa Keno." Na aikari a Keno, nĩtwakenire gũcemania na inyuĩ. So tũgũcokera thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Twambe twamũkĩre matemo ma mohoro. Ndũgathiĩ haraya, tũcokererie tũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ insulin storage. Pragia, Pragia. Anupama, nĩkĩ? Nyuma ofici-inĩ ya Fahari Homes na nĩ hĩndĩ ndarĩkia kũrĩhĩra mburoti ĩrĩa ndĩrakwĩraga ya Joska Nguruni, kũrĩa mena mburoti njerũ na already nĩ ciambĩtie kũgũrwo, na no ndagĩka nini kuma rami-inĩ. Ĩno taito ĩna rĩtwa rĩakwa. Wow, Anupama, ate wauga nĩkũ? Joska Nguruni, Kangundo Road. Marendia 330,000 cash kana 390,000 bei ya installments, harĩa ũrarĩha 70,000 deposit, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Site visit nĩ o mũthenya, na ũngĩenda kũmacerera ofici yao ĩ Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, kana ũhũre thimũ namba 0704 000 111. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti. Naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega, ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV, ti ta gũkũ kumagwo. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwainĩ: andũ 5 gũkua kĩenjero-inĩ gĩa thahabu kaunti-inĩ ya Narok. LSK reserves and intends to exercise its right to take further action against any judges, judicial officers, or any persons who interfere with the right of lawyers to push for judicial accountability and also accountability of the entire legal justice system. Mawakiri gũtabania mũgomo magĩtetia mĩrutĩre ya wĩra ya acirithania amwe. I see nothing but the blood of Jesus for my cleansing this fire. Kanitha wa ACK gũtherio thutha wa tharĩkĩra ya nyanake. Nyua ndawa ciaku. Korwo nĩ nyuire, thaa ici ngĩrĩ toro. Nĩkĩ kĩratũma oe maũndũ na itherũ? Mũrũ wa nyũkwa nĩwe ndagĩtarĩ, no tiwe. Ndũgatindanĩre, nĩ twandĩke list. Cokereria ngatho Maina Mugeka, nĩ ndona message yaku na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera na wanjĩra atĩ nĩ ũrarora ũhoro wĩgiĩ insulin na Dr. Gati Koga nĩ aratarĩria wega, elaborative and clear. Haya, hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra, "Ask Dr. Ngatia whether you can have a beer when you are on insulin." Janet Wawerũ, nĩ twakuonera itini, ndagĩtarĩ mũcokerie. In the treatment guideline, the beer, the alcohol primarily is not actually removed. No, it is not encouraged. Kĩndũ kĩrĩa hekĩte rĩ, mũndũ nĩ aheagwo exchange unit. No discipline itũ is too low to adopt with that. Nĩ kũrĩ andũ angĩ rĩu watrainwo wega, ũgakiuga niĩ nĩ nyuaga ũguo, mũndũ nderagwo atĩ agĩtige biũ, nĩ kũ harmonize with your alcohol, but ũngĩhota gũtiga nĩguo wega. Na insulin nĩ ĩrehaga hypoglycemia, cukari ũgacoka thĩ, na alcohol nĩ ĩrehaga hypo. Imagine kũnyua ndũgũgi igĩrĩ. So no nginya ũbundithio wega mũno. Haya, hena mũndũ ũrauga, "I'm 57 years. I got type 1 at 42 years. Eh? I have used Mixtard since then. I'm in Nyeri. How can I access insulin? I have been buying from pharmacies." O institutions cia thirikari nyingĩ ona gũkũ gwitũ Nairobi nĩ kwagĩrĩte mũno na treatment rĩu nĩ ĩhũthĩte. Insulin is now highly accessible even in the facilities cia thirikari. Na we in Nairobi, na ndikwenda kuga atĩ mũndũ anyite wega biũ, na nĩguo SHA is working, by the way. Come to Ngaira, you just register with your SHA, na nĩ njũĩ twĩna ndawa cia cukari na nĩ tũrahota kũ access some insulin, na it is about the facility in charge atindĩkwo agũre ndawa iria ciagĩrĩire. Ona ũngĩthiĩ most institution ici citũ cia thirikari, nĩ ũrario wĩna SHA, ũkaingĩra thĩinĩ wa system, na yaingĩra thĩinĩ wa system, you can access your treatment very well. Ask your people how arĩa makinyĩtie, tondũ rĩu tũthiaga thibitarĩ, tũkoya, ũkahingũra your tablet, wahingũra your tablet ĩgagwĩtia thimũ ĩtagwo OPT, icio ya kuingia. OTP, ya. OTP. Ũguo thirikari nĩ yonaga thaa iria ndahingũra system, ngekĩra OTP, ĩkanjĩtĩkĩria nyingĩre thĩinĩ wa service, ngona mũrwaru wa mbũi wa mũturi, ngamuona akwendaga insulin, akwendaga gũthiĩ laboratory, ngamu ordera laboratory na ĩkamũrĩhĩra, ngahihinya ĩgathiĩ. If this program nĩ ĩgũthiĩ ĩtindĩkĩtwo na ĩtindĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire, gũtarĩ gwĩkĩra siasa ĩ, it is a very good system, na system ĩno nĩ ĩrĩhotaga gũtũretrievera the data cia andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari. Nake ndagĩtarĩ nĩ arerwo ahũthĩre senses ciake wega akĩona mũrwaru, tondũ this is a document that can be retrieved na woneke which history did we do. Tondũ twĩna mũrwaru tũratũmire ira ona referral, tondũ nĩ agĩdevelopire complication ya diabetes, kĩronda tweciragia nĩ gĩgũka wega, no gĩtinoka wega. No tũngĩũka kũũrio audit this system, no ĩrekererie audit. Ũguo we take time to see the patient na tũhotaga kũ-order the drugs. Rĩu ĩraringana na the power iria cigũthiĩ ciũkĩte, yongererekete, no thibitarĩ insulin is not a big problem as per now. Insulin is available in many institution, na insulin yagĩrĩire gũkorwo kuo. Number two, no tũcokere hau mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wĩ Nyĩrĩ. Tathiĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa political seasons, nĩ tũkũria awa mũndũ ũmwe ũmwe very important, tiga acio angĩ, mũndũ wĩtagwo MCA, atwĩkĩre budget ya maũndũ merĩ, diabetes, hypertension na akũrũ. Akũrũ matuĩkire geriatric na nĩo user a facilities. Niho it is so easy, tondũ twĩna ibuku rĩtagwo MOH 270, MOH 221 na MOH 270, na no cikĩhota gũtuonia nĩ andũ aigana mena diabetes na nĩ andũ aigana marahũthĩra insulin, nĩgetha magĩthiĩ thĩinĩ wa budgeting system, andũ acio makaonderwo specific. But what is happening, most of the institution ona counties, handũ ha tuheo ndawa kũringana na bata witũ, nĩ gũtindĩkĩrwo tũtindĩkagĩrwo, twĩkagĩrwo push. No rĩu twagĩrĩire gwĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo pool tondũ ibuku rĩu rĩkoragwo riugĩte ahũthagĩra ndawa irĩkũ, akoragwo na diabetes na kĩ Koguo kĩngĩ. gũtigũkorwo na ũnyihu. Ũguo gũtirĩ na ũnyihu tondũ budgeting for award is so Has easy already been made, na rĩu eh? ĩthondekwo ĩthiĩ nginya thĩinĩ wa county, ĩcoke yũke to the national level. Aya, hi Dr. Nwambo, ũhoro wa ha ũhoro wa ndawa ĩrĩa ĩhana fault pen wayo atĩa nayo? Twĩna insulin ĩyo twaria ũhoro wayo ya gacuba na nĩyo tweta mixed insulin. Na rĩu nĩ twĩna insulin ingĩ ciĩkuo njega, na nĩ tũrĩ na insulin ya mixed bado ĩrĩ thĩinĩ wa karamu, na nĩ tũrĩ na Levemir ĩrĩa ya green green, arũme anga tũtiũĩ colour nĩ green, ĩ green Levemir. Nayo tũrauga atĩ nĩyo gĩũkĩte ĩrĩ mixed no nĩ theru kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ ũguo, na nĩ kũrĩ rĩu na Lantus insulin ĩthecagwo once. Ũguo insulin types nĩ nyingĩ, no ndagĩtarĩ nĩwe ũkũ decide which one na nĩ ũndũ wa cost. No harĩa ũndũ ũmwe njugaga, tiga kũrekaga ũkue gacuba gaka ũgĩthiĩ gũcera kwene, tondũ no ũrĩthiĩ gwĩtia tũmaũndũ tũngĩ, nĩndĩrenda gũthiĩ rungu wa ũrĩrĩ kwene ũkaiga insulin, ona rĩngĩ nĩ ũkuire kanyũngũ. Kũrĩ hĩndĩ ũrĩtwo mũrogi, rero mũtumia ũcio aceraga kũu kwanyu ganga nĩ mũrogi, ndĩramuonire na kanyũngũ rungu wa ũrĩrĩ, na nĩ insulin yaku ũrendaga Ona kũhoria. actually he mũndũ So ũroria when you are atĩrĩrĩ. traveling, use the insulin pen. When you are at home, use the kabotro tondũ kena raithi. Aha, ũyũ arauga mimi naeka insulin kwa kachupa ya mafuta, itakuwaje? Hawezi weka insulin kwa mafuta. Tumesema just keep it at a room temperature, keep it cool. Either uweke kwa hiyo kikombe na ufunike at a room temperature. If it is pen, you can put it in the insulin in the fridge, na ikorwo ndũrĩ rĩ, no wĩthondekere a homemade fridge. Na ikorwo nĩ tũcokera rĩngĩ ũĩke concept yoyo ya kũ preserve the body, to preserve the insulin at the same time, na tũgũkorwo na insulin ĩraigwo na temperature ĩrĩa yagĩrĩire, na tũgauga ndũgacĩki insulin. Na insulin ĩngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ũrĩa yagĩrĩire, ũgũkora atĩ ũgũikara o ta andũ arĩa angĩ, no gwĩka ta ũrĩa mekaga. No tondũ rĩu insulin ĩno twĩthecaga, ona twetheca 30 units, rĩngĩ tũrahũthĩra a small portion, ĩgakorwo nĩ thũku, ĩgakorwo nĩ denatured. Na nĩkĩo wonaga wambagia insulin wahingũra gacuba, ũgĩthianga ũguo ũkona cukari nĩ wathũka rĩngĩ tondũ insulin yaku nĩ ĩthũkire along the way. Insulin must be kept the same from the first day. Can medicine ama hiyo insulin be found in government hospitals? Yes. Na it's our right now to demand, eh? Especially rĩu mũndũ wĩ karau nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrekire mega ĩ, thiĩ rĩu mũrie ũcio ũracagũrirwo ngotho ka insulin, hihi nĩ ũgũtuonera na ndawa cia cukari? Ndĩraigua no twĩke budgeting na nĩ tũrahota kũgĩa na access. Then health is devolved. Ũguo tiga gũtinda ũkĩrora na gũkũ igũrũ, tondũ health nĩ devolved na nĩ Yakinyire yacokirio kũrĩa thĩinĩ wa mashinani. county government. Good. Ĩcokete thĩinĩ wa county government, nĩ governor waku na mũ MCA waku akũgucĩria resources icio na ũhote kũgĩa na resources icio. Kĩũria kĩa mũico, can eyes detect high sugar in the body or feel funny quickly after taking a big piece of sweet cake, anything sweet? Tugire diabetes ya cukari wambataga nĩ ũndũ wa simple sugars, na twagĩrĩire kweheria simple sugars. No rĩu tondũ twarĩ na birthday ya mwana na nĩ ũrendaga kũgĩa, no nginya ũbange wega. Ũngĩrĩa sugars ta thaa 10 na ũkorwo na cukari wa 5 kana 3 4 rĩ, ũrĩe kĩrĩa ũkũrĩa, ũcoke wĩthime, nĩ ũrĩmenyaga mwĩrĩ waku how it respond with the sugar levels. Tondũ rĩu nĩ tũkuga nĩ irio irĩkũ ici tũrĩaga ikambatia cukari, na irio ciothe tũrĩaga ĩ, wagĩrĩire gũkorwo na insulin ũgetheca, ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ within 20 to 15 minutes. Good. Na rĩo nĩho wanjia kũrĩa irio cicemanie. Ũguo you have a drop of insulin, you have another drop of food entering, and it has to play like a piston: one, another one, another one, another one. Then you get a good control. Once you get a good control, you will be off complication completely. Tũngĩgũkora kũ, Dr. Ngatia? Ngoragwo harĩa Rhodes Ngaira, thibitarĩ ya county government ya Nairobi, between Kenya Polytechnic and Government Printers, hau ũguo he thibitarĩ ya tene mũno ya Nairobi. No nĩtũrutaga mawĩra maitũ privately na institution na gũcera kũndũ kũingĩ mũno through an organization ĩtagwo Afya Mashinani Diabetes Clinics. Na tũthiaga gũcera kũndũ guothe ũngĩtwĩta, na nĩtũkoragwo Afya Center, tũkoragwo kũrĩa Gatanga Murang'a, na nĩtũkoragwo kũrĩa Mwea. Na harĩ mũthuri mũrata wakwa tũkĩrĩkia wĩtagwo David Kioi wa Kĩgotho wa kuma kũrĩa Madizini, Kitale, Trans Nzoia, na nĩ akoragwo akĩtũrũmĩrĩra wega mũno. Na nĩ we wa nĩ akoragwo arĩ mũndũ ũkenetio nĩ ũhoro ũcio, na nĩ akũnjĩrĩte ngũgeithie. Na ngeithi icio cirĩ gũkinya, na ithuĩ no twamũgeithia, na nĩ njũĩ nĩ one of our followers na nĩ arũmagĩrĩra acio angĩ othe tũtanagweta. Twamagweta na ngoro citũ na tũcokagia Na ngatho. Ngwĩciria nĩ ndamuona mũthuri ũcio, bado no ekwandĩkĩte message ĩro haha, ũcio wa Kitale. Nĩ harĩa ciĩ nyingĩ twaci refresh igakorwo nĩ cirathiĩ. No nĩ ngatho andũ aingĩ mũno makĩria nginya kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ guothe mwatwandĩkĩra, nĩ tũranyita message cianyu na njĩra ĩgwete. Nĩ ngwenda kũheana pole cia mwanya kũrĩ family ya Mr Boniface Thuo ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira. Na Mr Boniface Thuo oĩkaine kũrĩa ũguo mwena wa Shauri Ngai ndeithia, kũrĩa Nyahururu, mwena wa Leshau, Laikipia County, etagwo ithe wa Mũturi, na angĩta my very own producer Lydia Wangeci wa Mwangi angĩmwĩta mama. Na koguo Boniface Thuo oro ũndũ ũmwe na nginya nyina wa Mũturi, nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mwendwa waku hamwe na ciana cianyu na family yothe, Ngai angĩromũririkana na amũhe pole cia mwanya. Shosho Peris, ũyũ nĩ mũtumia ũtũthikagĩria 100, I think 9 8 years, 4 years, oro nake anatwamũkĩra mũno thĩinĩ wa Inooro FM na Inooro TV, agatũthikĩria, agatũhoera. Oro nake ndĩrerwo nĩ ararĩkirie kũhurũka. Shosho Peris, ũhurũke thayũ na pole kũrĩ family yaku. Also my very own family kwa baba Mũrĩithi kana baba mũnini, nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mũirĩtu waku wĩtagwo Wanjikũ wa Mũrĩithi, poleni sana hamwe na mũtumia waku, oro ũndũ ũmwe na Tabitha the sister, oro ũndũ ũmwe na ciana cianyu na family yothe, poleni sana. Na Ngai na kana mũndũ wothe ũngĩ ũtigĩtwo nĩ mwendwa wao kana andũ ao, Ngai amũririkane na atuĩke wa kũmũhe thayũ. Wakarura he mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha atwetereire atũthomere mohoro na njĩra ndaya, nĩ tondũ nĩ mohoro ma thaa 1. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũturi. Ngũririkanagia ũtonga ũyũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo kĩnene, tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũtambũraga, ndũrĩ hũndi kwa mũthĩni, ndũrĩ hũndi gwa gĩtonga, tondũ ko nĩ ũgũragwo itonga itingĩhurũkaga, ona gũtingĩrĩ gĩtonga kĩrwaru. Ũririkane nginya thĩinĩ wa Inooro FM radio no tũkoragwo na tabarĩra ici thaa 1:30 rũcinĩ thutha wa mohoro na thaa 11:15, ũgacithikĩrĩria ũkahota gũkorwo ũgĩteithĩka. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God bless you and do you well. Bye bye.